Yes. Na niyo yari Niro. Bai niyo yari Niro. Na Niro nyorokagia wega. Na nyorokagia na guoko. Ndwe andu guoko kwa na sand paper. Gutiare turori. Gutiare turau. Ni unyite onie. Yes. Riu mundu amenya go expertise yake na riri. Nyumba yo koni ona arama ya ciarari. Ndwara. Ukamenya ucio ti expert. Tondu ri expert ri. Ania ni acoka akanyorotha na haha. Haha ri. Etha watia. Gitende gia guoko. Gitende gia guoko. Akanyorotha wega. Kaiganana. Turau. Agaita Niro. Yes. No kona nyumba yo ihana iga pio. Yes. Yes. It is very well done. Yeah. Na no nyumba icio ciana riu technology no ya studio tuhuthagira ri. Riu nyumba icio ciana go. Exactly. Yana studio. Ungiatandekeirwo ko mundu amenyaga. Yes. Tondu miena ni ndoro iguru na ithanje. Actually no ungeigerio nyumba hurwo ri. No amenya it is not a small beating. Hena cover up. Yes. Era kohitho andu. Na ni hare dirisha ana thutha. In case mwatu akuga mbure mumere hau. Uwe mbure getha igwe. Igweke. Nyo atiriri koratha kana nyumba ya kira ndogo ki. Kwa higuro kona ta kwa hia. Aje nyumba icio ri. Tondu aingi itu ne tukirairwo nyumba ine ta icio ri. Ni waingiraga ukaigwa matuta ma ni waingira ndege pressurized. Yes. He andu kinya ukaigwa matuma amba ki yakiraga ki. Yes. Ono ngiaciarirwo gukira ri. Na andu mariganwo ni weka na makwasium ri. Wokiraga ukarigwo niki utarona andu. Na gutire korakia. Tondu gukirite ki. Na kwina nduma. Yes. Yes. Those houses were creepy dark no gatirisha gakira karia gakuguthwo rubao rwa sendi. Yes. Ndekagirwo nene. Tinene. You see nyumba yo ri. Structure yayo ri. Ugikira dirisha nene ni wa me weekend. Niko haruruka. Ahigurwa dirisha ni eko haruruka. Ne kanini ke hare iguru. Wakahingura goguo. Okay, when you need a bar or she near it. Need a kid shifty. Nesi perform mire. That's your stage. It is human opening show. Cutting razors. Si perform me like was your gather on the mago. Where you are. Event in every day. Oh, come here. You are now dealing with the scavenger. Yes. Waro na hali ya mwijori. Uko na kiaki yako kuneke higure. Ukamenya nisito miru wawira. Na gutiri onemwe. Onemwe. Walk out and go, hey. Actually, you don't get sleep that comfortable. Then na woman material luxury. Omothi ugeika nyumba te yori. Tondu kwemeka wa tented camp na ki korono Masai Mara. Nyumba icio cia ndoro. Yes. Ni ukoma ukaigua yes. Ni wanyotoka ki? Toro. Yes. Yes. Riu toro ucio wakomaga. Ugokira ni kunoga. Muongo nogete. No kamenya wega. It's a setup. Yes. Mami wanyogia atiriri. Keya kome. Keya kiatia kome. Na kinyegetha kiarachi. Ithe ugo ndaroko muthi. Keya kome. Riu wokira okarigwo atiriri. What time could it be? Tondu gutiare ginya gadget ya hotel time. You would actually want to look at the sun. Amenya kana kiroka ne hwaini. Ogionia riũa nĩ rĩthiĩte ta rathiĩ mambarita ma nyũmba. Ũkamenya ngengere rĩo kũigua nĩ aranji. Ũkarigwo, has the universe conspired? Because those houses, na studio, no na acoustics ici gũkũ. Rĩu ũgĩthondeka studio ya ndoro, the acoustics will remain there. Na ĩkĩrwo ithanje igũrũ. Na nĩkĩo wekĩra nyũngũ the earthen pot. Yes. Speaker ya resonate wega mũno. Yes. Yakunagia ũkunia. Yes. Hariga ohe. Na maita maingĩ nyũmba icio itarĩ makĩria ma thingo igĩrĩ. Aca. Nĩ rũthingo rũmwe. Yes. And a doorway without a door. Yes. Na kuno kwekora maikara na ngũkũ. Yes. Na mahiũ. Marĩa matarendwo maiywo. No ngĩakorio mũndũ ũrĩa ũcio ngathamĩtie kanua rĩ. Nĩ waigua kĩrũgi. Gĩtagwo gĩtang'ũri. Hecio ciana helicopter. Yarĩ nginya na tũkanga.
Hari kirogi. Yes. Kirogi na Gĩtang'ũri. Na ngiria. Akĩigua kanua. Hai. Yetha ũikaro. Anenya mbeca ciakorwo igithĩtwo na marefe. Yes. Na technology ya marefe nĩ yacokire kĩiywo nĩ ndekira. It's the same technology. Magĩthondeka tũmarefe tũnini. Tũthaka. Tũgĩkĩrwo mũthanga. Yes. Nĩ arĩa marutaga wĩra wa kũgitĩra makoragwo na wĩra mũingĩ mũno. Mũingĩ. Nĩ kanini. Nĩ kanini. Kaigana ibuku rĩhumbũrĩtio. And most of the time rĩ, ti andũ aingĩ magĩa marefe mau me first hand. Koguo nĩ makoragwo na marima. Mahorangĩtwo. Rĩu ũngĩokeirie ũkore ũrĩa rĩu he mabuku twaheagwo nĩ andũ a Jehovah Witness. Monanagia rĩu Ngai akĩaria rĩ, he mĩnyĩrĩ yothe. Yothe iria ikorogete. Yes. Rĩu ũngĩokeirie wone kamuthira ukinyire mwathani ni okire nĩwamenya wewe kuchelewa na ulichelewa jana. Yes. Mwathani mathiangite rĩo ndukokaga ũrĩa riũa rĩrathiĩ na andũ gakinya kugutha ritho wĩga gatagati na gathiga opposite ya riũa hau nĩo wokage ĩgathiaga ũũ nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo ta conge refraction. Yes. Terekoragwo na thĩinĩ wa kamera. Absolutely. Yes. Pinhole camera. Exactly. Yeah, matio msodo yo nido. Rĩu kwenda kanyamu tũmenyere tũu tuotheri rĩ ona nĩ wona akagemete mũno kenda ndogo. Kana ndogo ikihituka gu. Ona thare shisha. Thare shisha. Abati teyoroki. Yes. So kĩigua oko mũithĩte na mabati rĩ ũkĩigua mabati mamba makĩgandũra nĩkũ expand ũkamenya it is probably 11:30 am rĩakanĩte wega taki. Yes. So nĩ kwenda kĩndũ gĩtagwo expansion and contraction. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩa mareyamba nĩ kũhĩa. Yes. Let me tell you. That life. The mad houses. Oh yes. Yes. Very nice. Ingĩra kũkĩgwo wakira kuarĩ gũtiagĩaga heho. Acha ona gũtiagĩaga excess heat kana excessive cool. Yes. Kwarĩ insulated wega mũno. Yes. Ona njiguaga nyũmba ya ndoro rĩ thimandiĩka it was just a narrative. Gwatuĩka ndĩingĩra rithathi. Yeah. And to some extent it makes sense tondũ handaki ici cia jeshi maigaga makonia make matĩri. Yes. By the way. Yeah, it's possible. Watuĩka ndĩingĩra rithathi. It's very much possible. Yes. Ona cio ya andũ ciakinya kainama. Igĩtiĩrĩtwo nginya na kĩrĩa na mĩtĩ. Yes. Oh yeah.